Njera-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkoretwo na mũhatĩkano wa oho, ĩndĩ thirikari ĩkoretwo mũbango-inĩ wa kũnyihia mũhatĩkano ũyũ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgarũri wa mĩtugo njera-inĩ Dr. Salome Wairimu hamwe na mũnini wa gavana Kĩrĩnyaga Gĩthanda Wachira magĩkinyia njera-inĩ ya Kĩrũgũya gũthũrima tabarĩra cia ũthii na mbere kũrĩ ohwo. Programu ĩrĩa tũkoragwo nayo ya kũnyihia afungwa gũkũ nĩ continuous, nĩ program ĩkoragwo ĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ department ya probation and aftercare manyitanĩrĩire na njera na judiciary. Kũringana na PS Salome Wairimu, kũrĩ na tabarĩra nyingĩ iria thirikari ĩthundũrĩte cia ũthii wa na mbere njera-inĩ, kuma kũrĩ ũrĩmi hamwe na ũthondeki wa indo itiganĩte, kũrĩa njera ici irona mbeca wona ciendia indo ici, makĩenda gũtigĩrĩra rĩrĩa ohwo marekererio kuma njera-inĩ makaheo mbeca cia gũthiĩ gwĩkũria. Of course nĩ tuona wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere kĩrĩa prison ĩno, njera ĩno ya Kĩrũgũya, nĩ twacerera probation and aftercare na nĩ twaragia mũno na thirikari ya Kĩrĩnyaga kuona nĩ atĩa ũngĩ mangĩtũteithĩrĩria nĩgetha tu improve service delivery na nĩgetha tũhote gũithĩrĩria kĩrĩa mandate itũ ya kũ-rehabilitate afungwa. Ndagĩtarĩ Wairimu augĩte marĩ mũbango-inĩ wa kũnyihia mũhatĩkano wa ohwo njera-inĩ, kũrĩa rũhonge rwa ũcirithania makoretwo makĩgera njera-inĩ makaranĩria na ohwo na arĩa marĩ na mahĩtia manini makarekererio. Last week nĩ twarĩ na judiciary, the chief justice, na this week twĩna deputy governor wa Kĩrĩnyaga, tuone nĩ atĩa tũngĩthiĩ na mbere reduce namba ici, especially afungwa arĩa mena mahĩtia manini, mahĩtia ma kwendia indo harĩa matagĩrĩirwo kwendia kana makĩrũa nyũmba, mahĩtia macio manini. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Gĩthanda Wachira agĩtũgĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩkoretwo ĩgĩtwarithia thĩinĩ wa njera ya Kĩrũgũya na Gathigiriri Mwea cia gũtigĩrĩra ohwo nĩ maraikara wega. Nĩ tuma na mũcemanio nake na department ya prison kuonania atĩa thirikari nene na thirikari nini ya county ingĩteithania, na governor ani mũmbi wa igũrũ nĩ ugaga atĩ thirikari nene nĩ ingĩnyitana na county no tũhote kũachieve maũndũ maingĩ mũno. Gĩthanda augĩte mwena-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi nĩ megũkorwo makĩhũra njeki tabarĩra iria iratwarithio na mbere njera-inĩ ici cierĩ. Program cia governor cia wezesha nĩciĩkĩte maũndũ macio na standard ciao nĩ very high, koguo otari gũkũ prison ĩno ona ya Mwea mangĩũka nĩ tũkũhota kũmonia ũrĩa mekũhota gũkũria indo ũrĩa ciagĩrĩire na ciũke level ciagĩrĩire na kũrĩ tũkũria ũcio wa thamaki. Ngĩribotera mohoro ma Kĩheo TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũkũrani.